One, karibu sana. Rogabi, Rwanaga Bogo, Kamenya Sunday is here. Kiumia nege ya Kenya. Jetao Francis Gashuri. Demunyite ogeni muno. Joka ni mukoreto na kiumia kiega. Nidare korea Mombasani. Andasharirie kareto akau nego muna tukirikia gifidi. Andu mari guku KJ ari haria. Umuthi turageithania uguo ciari ara-ini. Na Ndego Wanjiru ari guku nake. Ndego amundu gwitwo Wambugu wa Ngonjiri na Kimani wa Icung'wa. Ndenda kumaharakisha uguo nigetha twambiririe haria nderetiire tondu riri muthenya kiumia giki ni kurari na ahuri biashara marari kuria Nairobi na maraugaga tano tena ni gute tondu biashara ciao ni irathuka ndigukorwo tukimuthakira mbica imwe no KJ adutia kenu tondu marauga mawira mao mathukangitio muno ni nderetie no igie maundu ma KEBS na ruhonge rwa kurogota magoti KRA na ihenya tumirite ho na andu matingikena tondu turatuire bururi ati turi turaga siasa-ini cia ithurano ati tukiuma githurano-ini kimwe turenda tucoke tutoboke siasa-ini cia githurano kengi ugakora muingi ni munogu na uranogio ni kuonaga ati ona andu aria twathurire na aria mathuritwo ati wira wao ukorwo ari uteti na nigwenda ngwete ati ona maundu makirituhira bururi twagiriirwo tukeuragia tukinyite haha niki wa mbere ririkana ati mwaka muthiru turari na ithurano igiri muno giki gia presidential giracokerirwo maita meri na thiini wa maundu-ini mau turate mieri 6 uguo wira wega wira uranjiriirie Januari ikianjiriria niguo uronaga kamiti ta ya Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa igithuthurania na maundu ma budget turacokire kumithoma mweri muthiru uguo ni kuga ati ona mbeca iria ciagiriirwo gukorwo thiini wa circulation ni hingo mbeca ciraingira thiini wa circulation kuga ni tutete miaka iri thiini wa uteti na mbeca ciaingira circulation ni ndagweta uguo tondu gutire muhuthiri munene wa mbeca thiini wa bururi uyu ta thirikari etekuhuthira mbeca umenye gutire mbeca irahura circulation uguo gikorwo wewe muhuri biashara menya ati mbeca ciranjia kuingira circulation ihinda riri turaria no ni kwenda nyambe ngike ati ndigikie mukana hau njuge ati korwo na mang'uri menyaga ona maundu maria uroiga urore niki giratuma gukorwo na maundu utekugweta undu ugacoka guguconora menya ona tungikorwo twina mang'uri mariku thirikari ino ya Uhuru Muigai Kenyatta ni itu thirikari ya Jubilee ni itu maundu maya turatanya mivango ya thirikari ni itu uguo tutikahane ta turenda kwiruma ni undu wa mang'uri atiriri Ndego Wanjiru na nikio ndenda tuikare tukionagio mbica icio cirari demonstration kuria ihuri biashara mari kuria bara na marauga ati ni maranyarirwo na makauga muthenya uria merirwo maumire kumira ta thuraku merirwo maundu mega no riu ningi riu maruta wira uria marutire thiini wa polling station riu matirahota nginya ukiruta wira thirikari ithondekagwo ni andu na muthenya wa mweri 8 twaumirie wikia kura ni twathondekire thirikari ya mugathe Uhuru President Uhuru na thirikari nayo ti President Uhuru tongoragia thirikari tongoragwo ni watho uria uthondeketwo ni parliament onake mundu gwitwo President Uhuru kana ona Mheshimiwa Icung'wa and everybody else ni subject wa watho tuthondekete ni tukoretwe twina impunity thiini wa bururi uyu especially ria kuragire kwina andu maundu metagwo ati contraband mundu uretete impunity nene muno thiini wa bururi uyu ni mundu gwitwo Minister Matiang'i ria arathire kuga ati ne kwenda kurora cukari ne kwenda kurora maundu maya traders marekana kuria nyama kima arathire ara breach watho kana araga kurumira watho thiini wa bururi uyu ni kwathondekirwo watho itagwo Anti-Counterfeit Goods Act wa 2008 Anti-Counterfeit Goods Act ugite atiriri ni kiretete organism itagwo the Anti-Counterfeit Goods Board nekauga board iyo ni eri koragwo iki appoint and ore mari koragwo inspectors makuthi kurora kana kwina counterfeit kana gwitina counterfeit goods nekauga atiriri the board shall gazette board yo ni gazette the inspectors ale makoretwo matua inspectors niki gitumikire gatumire parliament yuga ati ni inspectors ni mari koragwo magituika gazetted nigetha gutikage na kindu gitagwo abuse of the law abuse of power na kindu gitagwo na kithungu arbitrariness ndenda kugatirira njira ngubi nigetha andu aya manya makimamenye ati te mundu wothe wina power ya kuthi kurora kana kindu ni counterfeit kana ti counterfeit ona mundu ona nginya DCI we mwene na borithi iria iratumirwa itina power ya kuthi kurora kana ni counterfeit kana ti counterfeit niki tondu mundu ria agiro ni kurakirora no nginya korwo gazetted in 2016
sorry, in 2008 thira kwa sokire kugia na Anti-Counterfeit Goods Act yori ni kwa gazeti we 15 inspectors na ni kura sokire kora thiwe gotini in 2016 gazeti notice yo iratuika challenge ni rathenga thengwe ni igoti. So as we speak today utwira mundu ina power ya kuthi confiscate kindu giaku either ni sukari kana ni electronics ciaku kana kurenya nyama kima tu kungituika ati ni watuika indo ciaku ni ciatuika confiscated kwina kuria ciagirwo ni kura ikithi kuigwa a gazetted area mundu aroka ku confiscate no nginya kore ena certificate of inspection ebianitwo ni the Anti-Counterfeit Goods Board ko ndenda kugatiriri Parliament no nginya mututaithiririe waheshimiwa ara meguku twambe tunine bitrole na cieno twinayo na nitega tugacokia bururi witu thini wa nyamurite kwa the police state kore matiangirenda gutucokia aheshimiwa acio rari horo wayo eri me haha no mwao ni ciamani wa budget no reke twambiririe na ngojiri atiriri andu aithe to mwerire maumire ta thuraku kai wagicoka kwa hana atia andu aya uria marekire ni guturirikania ati matucagurire tuthi tukamahangire nie ngoragwo njitikitie mundu ari gucagurwo gite kia bunge especially andu aria ni gwiciria horo wao makiria mandu aria angi othe ni muhuri biashara munini na thini aria me micii na icagi-ini niki ni undu mundu muhuri biashara munene ri ni akoragwo na network ciake cia kumenya uria gwikatea uria kuhota kudeal na thirikari mundu uremagwo ni kudeal na thirikari no toy na niwe uroraga mundu ria cagura nigetha cagure mundu uria mwiciria na uramenya uria aikaraga ni muhuri biashara munini koguo ndarora andu ani ndaiguire ruo ndamona bara na ni ndaiguire uria maratwira ithu ta atongoria na andu aria macagurire mathi makamatetere kuria bunge na maturirikanagia kahinda ga siasa mokire mugiturani muguturora ithu ni ithuaya ni turakorirwo indo citu ni roirwo na gatagati-ini ka uri watokora kwina umwe kana eri kana atatu mena indo icio contraband no o marokire kuga uria mutatara ucio rarumirirwo wa gukinyira indo cia contraband gutirathi wega na the interesting thing ni ati marikia gwika demo no muthenya ucio ungi twari na mucemanio committee ngoro committee ya national security and twetire Matiangi na ndamurire ciuria icio wakili ndegwa agweta haha uhoro wa inspection na contraband uria kurathi na mbere na iyo ni kindu ndamurie ni ngurumirira kinya mwisho ni undu aya ni andu aria matwandikite wira when all is said and done mundu uria unyandikite wira ni uyu atiriri mheshimiwa Kimani wa Icung'wa tukiumira direct-ini ino abunge ni atia mangika kuhakikisha mundu raruta wira wega no raruta wira na mitaratara ire yagirire ndarahinyiririo riria thirikari irakinyira aria matararuta wira na njira ire yagirire guthutukania kuu ega noru matigakiumire othe Wabera gacuri wa mukira rukonda nayo ni mutumia wetagwo Nyakio wa Munyua kuma kuria Thamanda handu nyuma macakaya ma mwanake wetagwo macororagirwo ni mikora na njoya mwako nge na risara ringio ciarambirambi kuria andu othe a Thamanda na ne ngwenda nguririkania gacuri muthenya wa Sunday njikarite yo haha ne ndaririo horo ucio andu acio Nyamakima tondu nie ta mundu uthuretwo ni andu ndirabatara kuririkanio ni mundu wira uria mathureire na nikio ndanjitie kwaria horo ucio haha o Sunday tondu ni ndakoretwo njariirio ni andu aingi muno kuria Nyamakima na Kamukunji makihe mathina maria maracemania namo na nie gacuri gitumi gia ngoro ite rendaia kindu gia thirikari ri ni gukorwo ndanjirie biashara de university ku Nyamakima na koguo gutiri undu wa Nyakima mugeni nani na kuria Kamukunji na Gikomba guothe hurite biashara ku miaka mingi muno na kiria kiho ni ati ni uguo akiri njitikirio muthe for the first time wiki ino ni tunyitanite na Ndegwa Njiro nginya hakuhi ndiramwita wiki ni gatagati ndiramwiri uguo na tuikite njau njeru tondu he andu athire turanyitanira atiri ati watho nduthondekagwo ugathondekerwo andu amwe bururi watho uthondekagwo ugathondekerwo mundu wothe na no nginya urumirirwo ni mundu wothe kana ni Matiangi kana ni borithi uguo Ndegwa arauga niguo ati nginya gazette notice ire athondekete inspectors Anti-Counterfeit na yakucirwo na igoti na ni twagiriire tumenye ati gutire koguo na kiria kirae na thina muno ni ati gacuri uri urathie kunyita indo cia andu agicieta counterfeit ri niwe wagiriire gukorwo akirora port of entry ati gutire counterfeit iraingira koguo kia mbere niwe failite wira-ini wake wa kurora indo ati citiraingira agatigirira ni ciaingira ugacoka goko gathi ugatua nduka ya mheshimiwa Ngunjiri haria Nyamakima Saturday hwaine thaa 11
ugathi ugatua nduka ukauga ati ukagoceria counterfeit ugakua kateini ngora cia kateini ugakua ngora cia gukutuma iteta ici tuikareire ati ne counterfeit ugacoka ugathi indo icio gathukangia nimwe ne gucino ciracinagwo gutire ruo rungi ruru taru na tikuga indo iria cia magendo counterfeit taru ndakorwo ni thondekagira gikombe ta giki guku Kenya na gikombe giki gitagwo Kenya Cup thie bururi wa China thie thondeke gikombe KJ athie athondeke gikombe agite Kenya Cup ta giki giakwa oke arehe kiu ni counterfeit tondu giakwa ra counterfeit ni giakwa ra kovia no ta njira ngora ya gutuma kateini ri ngora ya gutuma gite kuria gikomba ri ite iria turaikarira iratumwo ni andu itwa ria nyinyi muno ri etuikire counterfeit ya kovio yao uria bunge gwika na ni wega tondu uhoro ucio petition ire yokire ni rathire kamiti-ini ya trade na industry ire yagire guthuthuria uhoro ucio kamiti ire ya kanini kega na ndirandikire mheshimiwa kanini kega marua ndamwira nie ni ngwenda kwapia kou wa mbere ta mukenya wakere ta mubunge ura represent andu marahurira biashara nyamakimo na njoke nyite andu aria amwe makoretwo makihe mathina macio ndimatware mbere ya kamiti nigetha matigirire ati impunity yo turona ona thiini wa thirikari ati mundu tondu ena gite gia thirikari ni egwitotora ekire athukangie biashara cia andu aria kuhota gutikana atirire wakiri na heki uria ndona andu makiurio na taru ndirarora iPad-ini guku ngona andu makiuria atiriri thirikari no yune watho ikirunga watho kwa muhiano taru thirikari ikinyita andu aria marathuka mararehe indo cia magendo ri no ithukie cia andu aria ega ona kiuri kiu ni uraturirie tubana ta nguru ino yakirire mbere ndonire okiuritie na ndirauga atiriri ndungiuna watho nigetha uthio kathondeke watho so if Matiang'i ti mundu gazetted, if the DCI is not gazetted, if the police is not gazetted, matengiuga ati ni kama rathi ku implement ku enforce the law in breach of a law na njuge atiriri Kenyans no nginya tubote kuthoma githomo kinene muno the moment twetikirie kaundu kamwe ekike in contravention of the law muthonyora kare kangi kare ikika in contravention ndukabata ku defend kaundu kau koguo twagiro ni gwika atiriri the moment mundu arise a breach watho twagiro ni gukondemn kaundu kau from the day that occurrence has happened njugi atia Matiang'i ndena power ya kuthi kuoya indo ciene athiaga cine the only person who has the power ya kuga kindu kinege cino ni igoti tondu article 50 yugite atiriri no nginya kugia na kindu gitagwa a fair hearing article 47 ni kauga atiriri administrative processes must be fair and must be open ngata kuga atiriri mundu egwitwo Matiang'i arathia kauga kindu giki ni contraband agatuika prosecutor agatuika igoti judge agatuika wenwe agatuika the Caesar na kathia gukondema kauga nege cinwe who gave Matiang'i these powers kai parliament itu ya abrogate powers na ikebea na Matiang'i ngata kuga atiriri Kenyans ni ma prepare kindu gitagwa petition ya kuthi ku impeach the conduct of the minister called Matiang'i tuteguthi haure Kenya bejurie KJ kiuria kiu atiriri KJ tabugeri hatiri watho ungihitukio mwegega kuhakikisha ati oko ni indo ici cia magendo ri ni cia hingiririo haria cingiragira hingirwo haria ringiriro-ini handu ha gutengerania na andu makire na guku macinani acuri cira ucio ni cira muhuthu na nikuo urenda nginyagia ni aheshimiwa aya me haha agakwira ati wa mbere tutire na unyihu wa mawatho ona muno makiria uria turabatara ni ati aria maragirirwo gukorwo magitumikira mwananchi wa kawaida marumirire mawatho maria meho na nikio ronire makinya maria marakinyukirio aheshimiwa matina guthuka ati kwamba kumirira na micemanio minene ya kuga atia kana atia makinya ma mbere maria marakinyukirio ni maria magirire wa mbere aria marari athiri wa nene muno moimete area itagwo Starehe na mheshimiwa wa Starehe tondu nikuo giathi kiri na thoko eri ararehire mswada kana petition thiini wa bunge noguo niguo kwagirirwo guthie kiwatho petition iyo yoka bunge tondu ni ragikinyire bunge kiumia giki ndagika o iyo irakomitwo kuri kamiti iria yagirire na kamiti iyo umenye kamiti ya bunge irutaga wira uria bunge irutaga tiga ono horo uyu wonaga andu magitetana magicira haria king'ang'a-ini bunge wira uria munene urutagwo ni kamiti na kamiti iyo ni waigua ni kamiti konainie na maundu ma wonjoria uguo ni kuoya makinya maria magirire riu njoke njuge atiriri ona muhuri ucio wa biashara we mwenyewe ri menya thiini wao kwina andu nginya me bunge mahuraga biashara tondu nduri mugirie kuhura biashara
uguo wakunya biashara ya Nairobi ukunyite bururi mugima tondu kou uraigua he andu andaguriti makoragwo makionjoria kou Nyamakema he andu agikuyu mathiaga kuria Gikomba he mundu umite Nyeri ukoragwo na biashara kuria uguo hau uronire ona kuria andu aingi muno a banana monjoragia kou na tu ndaigwo waigo ci uhoro wa kunya ati wa kunya ki uguo ndoiga riu nake Mose aranjira ati ungihitio kunye commercial ciake riu na tukirire bino kugihoria reke twambe tumirie hanini twambe tuthie twendie kidogo tucoke na nginya umuthi ndina turumbo umuthi rina nginya turumbo tigane gukuhurira